Ici nĩ imwe cia irio iria theru irĩkĩtie gũthũkangia migunda-ini mwena wa Gatundu ya rugongo na iria irerikana ithamĩire gũkũ thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kwambĩka mĩhang'o ya kũitega. Mbembe iretu igathira. Hatirĩ na iraria tũrĩa tũnini. Ona thengia wa Aikari ya mwena gũkorwo merĩgĩrĩire magetha maingĩ, maya mahota gũkorwo marĩ merirĩria tu. Hiyo inasumbua sisi kabisa kwa sababu inakula hata mahindi, gidemu, makorofea, hakuna kitu hata dhara inakula. Ukienda kuipiga hiyo, ukitupa mawe inakurudishia. Matura ma Mang'u, Makwa na Magumu nĩmo theru ici igũmĩire na gũcũngĩrĩria mũgomo ũyũ wa arĩmi mwena ũyũ. Aikari nĩ maigĩte ũũ nĩ ũndũ matarĩ mona, kuona theru ici irakorwo igĩtharĩkĩra nginyagia Atumia. Sisi tukienda huko kwa shamba, hata siku nyingine tulikuwa huko na nyambura, ilikibisha sisi kabisa na tunatoroka. Na iko wasee, haki hata ukiona wao naenda na mguu na mkono. Rĩu Aikari nĩ moritie thirikari ya kaunti ĩno kuingirira uhoro ũyũ nĩguo gwetha kĩhonia. Hakuna kitu tunatoa huko na tuko na njaa, haki tunajaa kwa hiyo manyama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.